Akenya angĩ magĩkũngũĩra mambura ma Christmas, aikari itũra rĩrĩ rĩa Longet hakuhĩ na iria rĩa Turkana matirĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra thutha wa maaĩ kwaraha itũra-inĩ rĩao na kũmathamia. Aikari matanyihĩire 400 arĩa makoretwo magĩta gũkũ mũciĩ mathamĩire matũra-inĩ marĩa marĩ kũraihu na iria rĩrĩ na rĩrĩa rĩkuĩte maaĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Turkana na rũĩ rwa Omo kuma Ethiopia. Tumeshindwa hii maji inatoka wapi? Mara tumefikiria imetoka Homo, mara tumefikiria imetoka wapi, na bado hiyo elino ambayo wanasema ati itakuja kunyesha na ina behave hivi. Na sehemu hii iko ni mara mbili. Upande ya nyuma iko bahari kubwa. Upande huu iko Gulf ile unaona hapa hivi. So tunahofia kwamba hiyo elino pia ikikuja hii kitu inaweza tufanya sisi. Marauga ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku maaĩ marĩa makoretwo makĩona kuma iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ matarĩ mona, ũndũ ũrĩa mekĩrĩte guoya ona makĩria. Tumemeswa na maji lakini hata amfanyi chochote, tumenyamaza kimya. Kwa nini? Sisi hapa watoto hata wamekosa kitu cha kukula. Tunaishi watu wanalala kwa mchanga na njaa naye inatumaliza. Watoto naye Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ, gũkũ no kũmwe kwa matũra maingĩ marĩa mahobanĩirio nĩ maaĩ, thĩna mũnene ũrĩa aikari marĩ naguo arĩ wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro. Vijiji karibu 22 imeathirika, na kwa jumla kwa location yangu ni vijiji 30. Iangazie sana sehemu hii kwa upande wa msaada, chakula, kujengea watu manyumba, kuletea watu nets wapa. Ihoya rĩao nĩ thirikari ethe njĩra ciũrĩa maaĩ maya mangĩtegwo nĩguo makahũthĩka thutha-inĩ na hathara ta ĩno ĩrigĩrĩrio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.